Ndũmĩrĩri ya mweri wa thirikari Eric Raithe yũkĩte thutha wa mũcemanio wa mbere wa honge nene thirikari-inĩ kwarĩrĩria njĩra cia kweheria kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ gũkĩrĩra-inĩ gaka ya gĩthurano na kũmba werũ kamĩtĩ ĩngĩ. Kamĩtĩ ĩyo ĩgũkuruhania ministry ya kĩgĩna, ofici ya mũnene wa watho, ministry ya ũgitĩri, rũhonge rwa ũruti wĩra wa mũingĩ na kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya mũingĩ SRC. Na kamĩtĩ ĩyo ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria cikaro na makamishna a IEBC wa gatatũ mĩcemanio ya gwetha njĩra cia kũmeheria na njĩra ya gĩtĩo kũringana na watho ũrĩa wahĩtũkirio nĩ mbunge kuma kũrĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yaciragĩra IEBC. No thirikari ĩgatĩtĩrithia no nginyagia mĩario ĩyo yambĩkwo kũringana na watho. Hamwe na mĩcara ya nginyagia rĩrĩa mangĩkarĩkia wĩra, makamishna acio nĩ magũthukĩrwo njoherera iria ciothe nĩ mũigana wa makĩria ma ciringi mirioni 200. Kũringana na watho ũcio ũrĩa wahĩtũkirio nĩ mbunge cierĩ, makamishna arĩa marĩ gĩko-inĩ gaka magĩrĩirwo nĩ kwehera iturwa-inĩ ciao mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, no nginyagia mehere rĩrĩa makamishna erũ makamũrwo. No ikinya rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩtetio nĩ mũng'ethanĩro kumana na kĩrĩa mũng'ethanĩro ugĩte nĩ kũhinga mĩhang'o ĩyo. Thirikari ningĩ ĩgatĩtĩrithia kwĩrutĩra kwayo harĩ gũkinyanĩria mĩario ĩyo ndũmĩrĩri-inĩ ĩyo ya mwaria wayo ĩrĩa ona mũnini wa President William Ruto anyitĩte mbaru. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga yanĩte nginyagia mũthia wa mweri ũyũ makamishna arĩa marĩ gĩko-inĩ gaka kwehera iturwa-inĩ ciao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.